Tafadhali mwanangu. Niĩ njĩtagwo Cecily wa Kariuki, arĩa manjũĩ kana Minister Emeritus arĩa meherire na matieherio nĩ kwaga kũruta wĩra. Niĩ nĩ ndaresignĩte tondũ nĩ ndona ndahota kwĩhĩngĩca na ndaresign nĩ ndeherire ngĩikũrũka Nyandarũa twathiĩ tũgacoka Mũnyinga manjĩtaga maitũ wa wĩra na thayũ tondũ nĩ ndathiĩte kũmatha gĩtĩ kĩa ngavana Nyandarũa. Tũgĩtwarana wega na andũ a Nyandarũa tondũ ndona twarĩ kuo ngwĩciria ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire arĩa twarĩ nao ngĩrwo nyambe njoke kidogo gĩtĩ nĩ gĩgũthiĩ na Jubilee na gĩgũthiĩ na mũndũ mũrũme nĩkĩo Karangũ ũkĩgwĩta atumia ngoro yakwa nĩ igua terainama nĩ kũgũthia atumia au tiho nyuma. Rambirambi ciakwa kwĩ mũrata witũ JJ nĩ mũrata wa maitũ na tondũ JJ tũkahũrũkia maitũ ũyũ wĩ haha ũmũthĩ Kaimbaga nĩ Karaũ, ndĩ wa Karaũ taũni, ndĩ wa mĩciĩ ĩigana ũna, ũguo nĩ ngoragwo na interest cia Kaimbaga no mũciĩ nĩ Karaũ itũũra rĩa Tumaini. Ũcio no wa mbere. Wa kerĩ nĩ kuuga atĩ maitũ nĩ andigĩra thirĩ tondũ nĩ tũrarĩtie na JJ maitũ merĩ nĩ tũgũthiĩ kũrora maitũ thibitarĩ, tũtigana gũkinya thibitarĩ kũrora maitũ ũguo nĩ ndatigwo na thirĩ. Ndĩna thirĩ ũngĩ wa maitũ, nĩ ndenjire maĩ maingĩ Kaimbaga kana ona kũrĩa kũngĩ Nyandarũa na ndigana gũkinyia maĩ ma boho mũciĩ kwa maitũ, ũguo ningĩ ndĩna thirĩ. No kĩrĩa gĩatũmire resign njehere cabinet ta minister nĩ atĩ nĩ ndoĩ ndĩ hakuhĩ nĩ ngũmenya mũikari wa Kaimbaga nĩkĩ abatiĩ, ũguo ndĩna mathirĩ merĩ ma maitũ. No rũcinĩ ndaria na harĩa okĩrire ti rũcinĩ nĩ ũkomete kweli nĩ ndĩmwendire mũno na thimũ harĩa njaririe na Daktari Bishop ndamwĩra ndirenda thirĩ wa gatatũ, ũguo no mũhaka njoke mũciĩ ndehe rambirambi ciakwa. Noguo nĩ ndathiĩ mũciĩ ndakora JJ ndauma ciuga kana nĩ aroka gũkũ no ndamwĩra tũtigũikara thĩ mũciĩ, ũguo nĩ tũthiĩ kũrĩa arĩa angĩ magwetereire. Ũguo Karangũ ona korwo ndikũhũrĩrwo makobi nĩ ũndũ ũngĩ, kũrĩrwo nĩ kũrehe JJ na mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria, hũrĩrwo makobi nĩ kwĩyaria. Ndĩna thirĩ maita merĩ no thirĩ wa gatatũ nĩ ndahingia na nĩkĩo ndoka haha. No gũthoma tũrathoma tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo ena kũu na thutha-inĩ ũguo, na nĩkĩo nĩ ũrona nĩ ocia ciuma haha OCPD nĩ aroka tondũ ena uniform akaheo ndagĩka nini akaria akageithia andũ na agathiĩ. No niĩ ndarĩ minister tondũ ndĩ former ngaikario haha nĩ Karangũ na ndĩramaiti tondũ rĩu tũkĩre gũkũ andũ a kawaida marĩ, ũguo tũrĩ o cukuru na gũtirĩ na problem no tũgũthoma. Hau nĩ mwakena nĩ ũndũ wa former. Ũndũ ũrĩa wĩna bata Karangũ ũmũthĩ ndũkĩte na tondũ nĩ ngũtarĩrie Bishop nĩ ngũmwĩrĩte ndaga kuonekana ũmũthĩ mũke Kaimbaga mũkorwo mũtirona maitũ nĩ mũkarimwo ũcio kahĩtanire. Nĩ ndatarĩria JJ na nĩ ngũmũcokera o haha nĩguo mũigue tondũ tarĩki Tuesday nĩ mũgoka kwa maitũ Nyandarũa na mwage kũmenya maitũ tondũ ndĩna thabarĩ ya rũciũ itangĩhota kweheria ona ingĩgeria. Ũguo nĩkĩo ngorona nĩ ndaikara haha nĩguo ngorwo nĩ ndarĩha thirĩ kidogo na ngwĩciria hau nĩ mũkũ understand tondũ ma-investor nĩ maingĩ gũkũ no rĩu nĩ hĩndĩ ithuĩ tũrambĩrĩria gũtuĩka ma-investor, ũguo no tũramatha, ũguo ndikakorwo hakuhĩ. No JJ ndĩraigua ũrerwo nĩ Ben Gĩthae arakwĩra wĩhe hinya. Ngwenda kuuga JJ ndũkehe hinya, Ngai nĩ egũkũhe hinya tondũ we na ithuĩ ũrĩa tũngĩka tiga kũhoera Ngai akũhe hinya na bamĩrĩ yaku. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga wĩhe hinya kwehererwo nĩ maitũ kwĩragwo because God could not be everywhere he created mothers
So this is your second court. Oguo kwehererwo ono ukirumia we nduri na hinya wa kwirumia no ringi kwira gugu support na indo citu no muno makiria gugu support na mahoya tondu Tuesday eherari ithiti mahoya tagakorwo akinindi indo citu tone tugakorwo twahurukia maitu o wega na karago tone ukwendaga kuhitiria nie nguruta 30 na 1,000 nwanyita utiga kuga atumia ni twende 30 na 1,000 tihio rĩu no mũthenya wa mĩthenya ũtige gũkombea mũtumia na kĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthia atumia na kura yakwa tondu JJ na voti yakwa ni gukorwo ukihithiria maitho-ini ma pastor uguo ndoya gutukompea niguo 1,000 iguru ni undu waku Ngai akuhe hinya JJ mibango yothe yuke wega na rucio maga gukugira mucii uke haha wakicine ndagutigira wira Bishop ndagaikare mucii tondu ndigakorwo ukamugira no murehe haha ni undu wa mwathani. God bless you. Thank you. Tore wasiri no wega. That 1,000. Mutugira ndimu. Oh. Mana ko me atigiro ni aciari agitho. Yare kithie. Thank you so much, ma'am. Gami toro koradima. Aneweka wega. Na dadi how Reverend Melo. You know you are my friend. Hiyo. Na niwende kuheta gitio na maguta ma kutuda marika iweru. Ego. Hapo isho ni ha. Kira gitumaga ndugi uguo. Wenda gokinya haria hathate. Juma na wewe tuko my friend. And wewe tutiriba. Mimi ukachoki wako. Dada tukaingia sio kuna shaka chini. Thank you. Bwana asifiwe. Jera igoko Bwana asifiwe. God is good and all the time. Thank you so much Karago tondu wa kuhe chance yo nigetha ngeithanie tuko Karago ajita njitagwo Njoki wa Nguru na hĩndĩ ĩyo ndĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Madam CS of course na Bishop na atungatĩri arĩa othe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ mũkirai ngeithi ciakwa. Niĩ ndĩ mũmemerekia bũrũri ũyũ wa Kenya mĩaka mĩingĩ rĩu gwĩciria noguo wĩra ũrĩa njũĩ kũruta ndaruta ũngĩ kuma rĩrĩa ndokire Nairobi ũngĩtwo wĩra fomu na nĩngwenda gũkinya ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ Bishop JJ na bamĩrĩ yake. Bishop nĩ tumĩte kũraya mũno nake tũrutĩte wĩra na rutire kũruta wĩra na Bishop tarĩ ndahika ndĩkairĩtu kanini na akĩhokerwo niĩ wega mũno. Nĩngenaga tondũ nĩ amenyereire piũ. Twarĩkia wĩra Kameme Bishop ndainũkaga itaumĩte hau itoetwo nĩ ngari ya kambuni na agatigĩrĩra nĩ ndakinya mũciĩ na ndũgũ ĩyo itũ ĩgĩkũra ĩgĩtuĩka nĩ ndũgũ ya family tondũ ona yacokire kũmatĩra mũno mwena wa Mbũrũ na wa Ngeci rĩu ndeto tũiguaga nao mambĩrĩ magĩtwĩra nĩ arika kĩmonaga ũgũrĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga wa Ngeci wake magĩtuma ndũgũ magĩtwĩra maciarirwo mwaka ũmwe mũthenya ũmwe nĩ arika rĩu gũkinya gwa September 12 kaigua andũ matironeka. Koguo nĩngwenda gũkinya ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na Mwathani athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Niĩ nĩ ndatĩĩkire rĩrĩa maitũ ararĩ mũciĩ gũcemwo ũguo kahora
na ngithie na ngimwona na tukihoya nake roho gitanda-ini na ni ngwenda kuga undu mwetu hwaini wa umuthi nie ndona amaitu a muthemba uyu magikinya matuko macio makinyitie nie ndirera mwathani na riko no tukinyirie matuko ta mariku matuko ta macio miaka iri mithiru ni ndirathikire cucu witu uria underete muno mari hamwe na mami na aretereire wega aihuria igana are aruga excuse me tondu nie miaka ĩrĩa yothe cucu anderete ngwiciria ndĩ kairitu ga kindu 10 years nirio ndaiguire cucu arwarite agakoma thibitarĩ for the rest of the years mutumia ucio ndathie thibitarĩ araturire na ũgima wa mwĩrĩ at 100 years ararwarire thikũ ithatũ igĩrĩ arakoma harĩa outspan na arahurũka koguo ihoya rĩakwa nĩ narĩ korwo mwathani nĩ egũtũkinyĩria matukũ ta maya na ithuĩ ciana citũ cituone ũguo na ithuĩ tuonete arĩa matũrerire hamwe na family yakwa nĩ tũgũsupport family ya Bishop nĩ ngũruta 10,000 na njoke ndute wĩra ũrĩa mpendwa atũheire chairman wa gũkĩmenyithania ndeto ĩno mũno mĩtambo-inĩ na mĩbango yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ndutaga wĩra rĩndiũ ĩtagwo Gũkena FM o rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4 mũthenya wa Monday kinya Friday na mũthenya wa Sunday. Mwathani amũrathime. Thank you. Reke tũmũhũrĩre rwĩmbo wega. Nĩndĩramenya ingĩhe mũndũ o wothe kanya ga kwaria no arie no finally ũrĩa ũgũtũhingĩra mwena ũcio nĩ Bishop Chini King'ori. Okay. We get a together as a Grace Chapel. Mwathani agocwo ndamugeithia na ngeithia wendo wa Mwathani. Daktari pole zangu na rabirabi ni Julia mũranyitanĩte na mami wanyu o torĩa tũkoragwo tũnyitanĩte na mami witũ nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrafeel na tũkamenya mami nĩ ũramũheire bacici ya gũtũra muoyo because you have been there day and night. Koguo tũgũkwĩra tu ihũa rĩaku nĩ tũronirio ũkĩmũnengera koguo mami harĩa arĩ kũringa hingĩte na wona waikara wega ona no arakena arĩ matu-inĩ tondũ wĩra mwega. So Mam Dorcas, I salute you so very much. Nĩ gũtũrehera njamba ĩno hũrĩrai njamba ĩno rũhĩ rwega mũno tondũ mami ona harĩa ahurũkĩte nĩ aramenya wega mũno njamba ĩno nĩ kũrĩ ũndũ mwega. Niĩ ndaigua atumia marerwo marute 20 na ndaigua Bishop mũrata wakwa harĩa auga nĩkũruta 50,000 tondũ nĩ nyendete Bishop mũno. Niwe watũmire ndige gũtwaraga ngari ya salvage akĩngora handũ ndahinyagĩrĩrio mũno na akĩhoera mũno na akĩnjĩra kairĩtu gwĩ kũndũ Ngai agũtwaraga niĩ na niĩ nĩ kũrũgama na igongona rĩu na 50,000 nĩgetha mami witũ ahurũke wega na Bishop amenye nĩ aciaranĩirwo na arĩ na ariũ a nyina. God bless you. 50,000. Thank you so much. Thank you. Yupi. Tukugeithio kwa mwisho. Wita kuletwo jeri. Arakiona tukuruga tuneanĩte indo citũ nĩgetha tũcokie gĩthomo kũrĩ awaciara. Mũndũ nĩ twĩkaria hanini tondũ tũkwendaga kwa Kenya gũkwendaga kũmwanĩria kĩmũndũ kĩrĩa kĩaina. Dikarira reke dikarira leonera Mwathani arogocwo na niĩ njĩtagwo Rachel Njeri na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndakena Karango nĩ kũhe ihinda rĩrĩ tondũ family ĩno nĩ family ndĩte na ngahe gĩtĩo mũno na tumĩte kũraya na Bishop nĩake mwaigua mũndũ ũngĩiga mamenyanire niĩ twamenyanire nake 1994 na mũndũ wĩ haha thutha wakwa gwĩtwo Benny Thae na andũ angĩ ũguo na nĩ tũgĩtwaranĩte wega. Maitũ nĩ ndĩkĩmũĩ wega na nĩ mũndũ ũrarĩ mũkeni mũndũ ũraiyũrĩtwo nĩ sense of humor tondũ na rĩrĩa aragia rĩrĩa twaririe nake rĩa mũico anjĩrire
niĩ nĩ ndarwarire Frisia na nĩ fani amĩkaga Frisia rĩu nĩ pressure. Nĩ ndarwarire Frisia na tũgĩtheka na nĩngĩkoretwo ngĩthiĩ kũmuona na gũtirĩ ũndũ tũkuga tondũ Ngai ndoragio kĩũria, tũkuga Ngai amũhurũkie ũhoro. Niĩ Bishop, my mom akuire the year 2009 and my mom was only 50. Na no njugire nĩ arathime tondũ Ngai nĩ aramũhete matukũ maingĩ. Na Bishop nĩ ũmwe wananyũmĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakuĩrirwo nĩ my mom. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu niĩ no nyende mũhe mbiro ya mocarĩ. Ngai amũrathime. Video ya mocarĩ nĩ twarĩhĩrwo nĩ Rachel Njeri. Na mũtingiuga rathimũ na gĩtĩo kĩnene na ngiri 30. Cio ciothe rĩu nĩcoke na njoke to appreciate mũndũ ũgwĩtwo Gacara tondũ saundi ĩno kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia gũkũ amĩheana free na ndarĩrĩhagia kĩndũ. O mũthenya nginya tũkarĩkia. Mũtiuge rathimũ. Rĩu na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo wĩ mwena ũyũ na ndinagwĩta handũ hothe na wĩ mwanake kana wĩ mũthuri rũgama na igũrũ. Rekio he Apostle John Paul agĩkoni wetu. Mwathani agocwo, njĩtagwo Apostle John Paul, Jesu nĩ Mwathani. His Grace Bishop nĩ baba witũ. Harĩa andũ matoĩ nĩ akoragwo na kahĩĩ. Ndauga ndĩ wake no nĩ ndanĩrĩra haha nĩ baba witũ. Na ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra baba, ũndũ ũyũ nĩ njũĩ nĩ mũritũ no Ngai nĩoĩ gĩtũmi. Ngwenda kuga nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũguo tũkĩte ithuothe nĩgetha tũrũgame na mũciari witũ wa kĩroho. Niĩ hakwa nĩ tondũ Mũgĩkũyũ auga ciambagĩrĩrio nĩ ihĩnyane, nĩ kũrũgama na mũciari witũ na ciringi 30 na ngwenda kuga Bishop Jen Kimori, Jehova Ngai atuaga cira na ma na kĩhoto. Nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gatũma ngwĩre ũguo. Ngai amũrathime mũno. Apostle John Paul ũyũ ũrĩa ũkoragwo Kahawa West ũthiaga na magũrũ nĩ aruta ciringi 30,000 no mũhũrĩre igũrũ wega. God bless you. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Ega gũkũria mũno Apostle. Na tũkĩkaga tũkarĩrwo maũndũ Mwathani ndakarĩkanĩra. Ngugĩte angĩkorwo mwanake mũtungatĩre nĩ ndĩrona mũraingĩ rũgamai na igũrũ.